Maumĩrĩra mau nĩ kũringana na ũtuĩria wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Budget Hub kĩrĩa gĩtabanagia ũtuĩria wĩgiĩ waragania harĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Mwandĩki witũ Simon Gure nĩ arĩ na riboti ĩno makĩria. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtugwo nĩ kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte maumĩrĩra ma ũtuĩria ũcio nĩ kĩonereria kĩiganu kĩa ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ na wĩigĩrĩrĩki. We were the most improved when it comes to budget performance. In 2022 we had 28 points. And we have improved all the way. 2025, we have 70 points. When budget is managed properly, it means that projects are being implemented. It means the lives of the people is improving. And we are very happy because of the work that the Budget Committee has done. Our collaboration with the County Assembly and wananchi. Kũringana na kĩama kĩrĩa gĩtabanĩtie ũtuĩria ũcio, riboti ĩyo ĩkinyanĩirio thutha wa kuongania mawoni ma mũingĩ megiĩ mahũthĩro ma mbeca na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia mũingĩ. And today we are glad to be here at the office of Nyandarua County, mainly because we came to appreciate the county government because of the performance that it has had from the most released county budget transparency survey, what we call the CBTS. And the CBTS, basically, this is a survey that looks how counties are performing when it comes to budget transparency and accountability. So in this CBTS 2025, Nyandarua County was the most improved county. Aikari kuma matũra matiganĩte ma Nyandarua maugĩte nĩ monete ũgarũrũku kumana na ũkinyanĩria wa tabarĩra citiganĩte rũhonge-inĩ rwa barabara, ũrĩmi, maĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tabarĩra icio igĩcangĩra na njĩra nene ũkũria wa matũra na kũgacĩrithia mũtũrĩre wa aikari. Nĩ nyonete service ya gũkũ nĩ njega tondũ na nĩ gathiĩte wega, nĩ karongerera kiro. Gũkũ nĩ nyonete gwĩkũ wega tondũ nĩ kega, nĩ service ya gũkũ nĩ nyonete njega na no njokerie nginya ndagĩtarĩ ngatho nĩ harĩa nginyĩte. Kuma rĩrĩa niĩ ndacarirwo njiarirwo gũkũ gũtirĩ gwakorwo kwĩ maĩ, aciari itũ marĩ okuo matirarĩ maĩ, tũrarerwo tũgũtirarĩ na maĩ, rĩu tũgũcokeria gavana, MCA na thirikari yothe nĩ ũndũ wa ũrĩa matwĩkĩte wega. Thomeire gũkũ na ngakũrĩra gũkũ, no mĩaka mĩnini nĩ nyonete ũgarũrũku wa itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩcenjetie na ũcenjia mũnene mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ngatho Simon Gure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Kero Harsama oigĩte bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima thito cia maguta gĩkĩro-inĩ kĩa Mombasa, Harsama orĩtie a Kenya matigakorwo na wagagu wa kwaga maguta, akiuga kũrĩ na meri ingĩ cia maguta cirĩ njĩra-inĩ ciũkĩte. Hamwe na ũguo aroiga thirikari nĩ hotorete gũtigĩrĩra nĩ kũigithia kana nĩ kũgũithia mathogora ma maguta nĩguo kwehereria a Kenya mũrigo mũritũ wa maguta maya. I want to say that we are satisfied with what we have seen. We are satisfied with the level of storage in facilities we have visited at the Kipevu storage plant, at the Kenya refineries plant, and we want to assure Kenyans that the supply of fuel will be sustained, and as we have always done, we will continue to cushion Kenyans against the high prices of fuel in Kenya. I want to also take this opportunity to tell Kenyans that we have enough supply of fuel lasting over 1 month, and we still have several vessels arriving to offload the fuel cargo to sufficiently satisfy the demand for Kenyans. Therefore, we are far ahead of many countries in this region as far as regulation
and supply of fuel is concerned. Atongoria a kiama kia Jubilee ni maikĩtie ihoya kuri ateti othe bũrũri-inĩ arĩa gũthingatithia thayo makiria mahinda-inĩ maya kambĩini cia gĩthurano kia mwaka twerekeire ciambĩrĩirie. Makĩaria marĩ mũcemanio-inĩ wa kiama kĩu mwena wa Kajiado maugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa o Mũkenya gũtigĩrĩra kũrĩ na thayo kũrĩa morĩtie andũ ethĩ kwaga gũkua kana kũgwa mũtego-inĩ wa kũhũthĩrwo nĩ ateti na gũtigĩrĩra mũrũgamo wao ndũnahĩngĩcwo nĩ ateti arĩa marĩ na mwĩyendo. Siku ya leo tumeungana hapa kama wagombea wa viti tofauti katika kaunti ya Jubilee. Tumekuja hususan kuweza kujipanga kuweza kufungua ofisi yetu ya Jubilee ambayo itakafunguliwa tarehe 22 mwezi ujao. Tumekuja kujipanga kama wagombea na basi kama wale ambao wanaendesha chama wagombea. Saa hii Jubilee iko tayari na tuko mbele pamoja na tumeamua kwamba leo kila kiti ambayo wa aspirants wetu wataenda kugombea kutoka ward mpaka national tutadeliver. Hapa Kajiado tutadeliver every seat kuanzia MCA, MP pamoja na women rep. We have said this country is very precious to all Kenyans. We want to stop this politics of Gwinism in the country. We want them to be dealt with to make sure that we use the official method of safeguarding issues or interests. We want to say what they did at All Saint Cathedral is not acceptable to people of this country and Kajiado in particular. Jambo naweza ambia vijana wasikubali kutumika wakati huu. Tumeona kila mahali wametumika, lakini saa hii tunasema weka safety yako kwanza. Wewe jua Kenya unataka, tunataka uongozi bora na italetwa na Gwinism. Na tukitigana na ripoti ya kiama kia Jubilee ni ati thirikari ya kaunti ya Machakos ni yanĩrĩire ati no ĩgũthiĩ na mbere gwĩtia magoti ma mĩgũnda ona thengia wa bunge ya kaunti kũhĩtũkia watho wa kũrũgamia marĩhi maya. Minista wa mĩgũnda wa Machakos Nathaniel Ng'ang'a augĩte bunge ya kaunti hau kabere nĩ yahĩtũkĩtie mũbango ũngĩ mwerũ wa gũkinyanĩria marĩhi maya na kwa ũguo gũtirĩ watho mwagarare. Ona gũkĩrĩ o ũguo minista ũyũ arauga nĩ kwarĩ na mweke wa mũingĩ kũheana mawoni itua rĩrĩ rĩtanakinyanĩrio. The action by the County Assembly is post-fact, is after the fact, because the County Assembly approved this document. And we even did a training for them in the month of April, and they were in agreement with us that we needed to have this document in place. So they cannot wake up one day and say, we suspend a document that we approved. There are procedures in law that needs to be followed. Na riboti kuma kaunti-inĩ ya Machakos nĩ ĩratũhe kanya ga gũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ no ririkane woni waku no wabata thĩinĩ wa ndereti ĩno ya uge waku. Koguo no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2288 na kũrĩa YouTube wathiĩ ciũria ciaku no tũgũkorwo tũgĩcirora. Ngakĩona ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio na marĩ cemba nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ maya megiĩ budget. Na ndarora nĩ ndĩrakĩona Mheshimiwa Morris Guno ukoretwo thĩinĩ wa bunge wa kahinda ya county. Budget irarĩ ya ciringi bilioni 415 thaa ici bilioni 428. Hihi warora nĩ ũrona ta hena ũtiganu na nĩ ũrona ta harĩ ũndũ ĩgũkorwo ĩgĩteithia na kĩgĩna gĩkĩ kĩrongereirwo? Ingĩikua nĩ kĩũria kĩega. Ũhoro wa kuongererwo kwa mbeca thĩinĩ wa kaunti-inĩ citũ nĩ ũhoro gũkorwo na iguni makĩria mũno thĩinĩ wa kaunti iria tũkoretwo tũgĩtungata na makĩria mũno ihinda rĩrĩa tũrĩ ikua. Tũrona mwĩhoko ũrĩa ũtigarĩte makĩria mũno wena kĩrĩma. Nĩ ta county government tarĩ cio wĩra ũrĩa mararuta tarĩ guo ũraiguĩkana mũno. Na no nyende kuga kuongererwo bilioni 33
na ngirora Murang'a ni tukuheo hihi milioni 400 kinya 500 increment ni gututeithia muno tariu ni uwi twina thina muno wa arimu ni mbeca igututeithia negotiation iria twina ya kumariha wega ni gukinyanira twina mubango wa kuhe ciana irio ucio ni mubango hiu ukihuthira kindu milioni 150 kinya 200 koguo ni mbeca nyingi na ni mbeca ci gukorwo ikiugwika matura-ini kuhinga uthii wa na mbere uria turari naguo hau thutha-ini. Nĩ ngatho mheshimiwa na ũguo mwĩrore nĩguo twambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu tũgĩkorwo tũkĩrora hihi mbeca ici nĩ igũkorwo ikĩhũthĩka wega ta ũguo mheshimiwa atarĩria atĩ mbeca ici ciongererwo milioni icio 400 nĩ kũrĩ marĩa megũkorwo magĩbanga na gũtabania. Ndarora Kate nake ndĩrakĩona akĩrĩ cemba nĩ agĩthambĩte wega o ũrĩa agĩthambaga nĩgetha akorwo agĩkahaha na gũtigĩrĩra maũndũ marĩa tũrakĩarĩria nĩ makinyanĩra na njĩra njega. Kate akorwo nĩ ũranyamũkĩra no ũkorwo ũkĩoya kanya gaka gũtwarithia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na mbere. Kate, mwaro nĩ waku. Thank you ikua ni twanjiretia ndereti itu muthi na njira iria yagirire na mwiroreri nguririkanie umuthi ndereti itu turamurika ciigie budget ukuria o hamwe na kigina gia kuria thirikari-ini cia matura na ungienda kuingirira kana ungienda kuruta mawoni maku makonainie na ndereti itu ya muthenya wa umuthi ona ino ukorwo gitwe uge waku kuma o haria hothe uri twandikire kuri namba 2288 utwire ritwa riaku na kuri uratwirora na kiuria giaku na oho kuria YouTube waingira kuria Inoro TV live no gutona ko no wandike kiuria giaku ni tukorwo tugigithoma no riu tukianjira ndereti itu mwena uyu wa studio mwiroreri ndiri haga kwina nie ndiri na Gathua aumite kuria county-ini ya Nyeri na ni engineer kana ni mutaaramu wa miako na oho ni mbeũ njithi na ni muteti ku county-ini ya Nyeri ni gukorwo ngimwe kanya ga kugeithia mwiroreri na oho ni turi na Hospital Mobi Hospital nake ni MCA wa kuria Roysambu ikorwo county-ini ya Nairobi na tukwanjirira nawe Gathua no anjira na kugeithia mwiroreri na oho gitwire kuringana nawe nurona ta budget iria ikoretwo ikigathikirio thirikari cia county ikoretwo ikihuthirwo na njira iria yagirire tondu ona tukiuga budget ni irongererwo ni gukoretwo na budget o mwaka ni urona ta ikoretwo ikihuthirwo uria kwagirire tondu twiragwo kuria county ni gicunje ta okorwo ndihititie 15 hari igana kiagire gukorwo gigithie kuri miako-ini no kaingi tuonaga ta urihi wa mishara woya gicunje kiria kingi muno ehi maundu mahuana atia. Nĩ ngatho muno Kate Muthoni nĩ kũnyita ũgeni mũciĩ ũyũ tũginotana na njoe kanya gaka kũgeithia mũthikĩrĩria witũ mahote gũkorwo makĩoya magoti maingĩ tondũ ona tuongerera ciringi bilioni 15 ũhoro wa nĩ atĩ itigana gũkinyanĩria motungata marĩa kaunti yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhingia oroko nĩ togima wa mwĩrĩ ũcio nĩguo wa bata mũno na wa mũthingi harĩ mũikari wa kaunti ciothe bũrũri-inĩ ũyũ ndimatigĩtwo na thutha especially kuria gwitũ Nyeri wathie mathibitarĩ wakora gũtirĩ na ndawa wathie motungata-inĩ ta wa ciana nginya citũ cia natharĩ wakora itira hudumirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo nĩ tũgũcokia ngatho nĩ icio cionekete no thirikari igerie mũno ona gathenya-inĩ ka mwaka ũyũ tũthiĩte magerie kuongerera kĩgĩna kĩu onokorwo nĩ gĩkinye bilioni 450. Okay, thank you. So hospital nae gunyite ogeni guko tukianjiriria ndereti. Ona ngukurio hau ciigie kigina kiu kuongererwo no tutakinyete hau nitonete wari na gakesi kuria kwanyu Roysambu tutingikihutia kungi tutahutitie gwaku mucii no anjire na kugeithia mwirore no twire hi thina ucio wari ku wa umomori ni wathirira kana gukinyete ha. Okay, thank you Kate muno njoe kanya gaka kugeithia mwiroreri na gucokeria Inoro ngatho ni undu wa kuhe kanya gaka gukorwo ngiaraniria na mwiroreri. Kate gacira no karakienderea na ngiuge ucio ni wira wa muingi na hindi ria mundu wira-ini uyu wa muingi you expect anything tondu nie ni ithuritwo njarĩrĩria muingi na hindi ria mweshimwa kunyitwo ringi agikorwo ta mugunda uria twarwagirira na from where I see to njugaga mugunda ucio ni wakiri wa muingi na ni wagithondeketwo wa secondary na primary na hau ucio niguo murugamo tondu nginya ni undu ni kiuria njuritie mbunge na gugataririo guo na kunyitwo gwakwa of course ni undu wa ni ndaigua kwina thina itura riakwa kwina maandamano handu na no nginye hau ta muikari ta murugamiriri wa itura riu tondu andu ni marahura in fact ndari Mombatha hindi iyo maundu macio magikika ni guka ndokire tondu ndaigua kwina undu so ni wira ndari wira-ini wakwa na uhoro wa gukinyitwo ti undu munene kiria njugaga ni ati angikorwo mundu ena kesi na ni ri
pereka mimi mbele. And I am a very open leader who is ready to be held accountable. Agikorwo hena incitement, agikorwo hena ki ni mandu are mbere. No gakiuga atiriri uhoro wa kumakio intimidation mundu e wira-ini wake ucio ni undu turaregana naguo taikari ya Roysambu muno tondu hindi ria mwecimu ingikira ingithie njaririo guo ngire iramaanisha atiri mundu ungi ungiaria thiini wa Roysambu yothe na riu ni maigite hau ndugamirira indo ciao. Ni cira wa gatatu hari horo wa migunda ya muingi hari hau mwena wakwa na ni kunyitwo ni gukinyita ngo hau ndirarega kana undu uri ungigikika tondu no nginya twenderere kuruira ihoto cia muingi na ndiranyitwo ni undu wa mugunda wakwa musira ucio wothe ni masira ma muingi na ndirauga uguo Kate ni undu wa Roysambu ni kundu kuria gutari kiwanja kia mubira gutire social hall gutire ECD gibitari ni thina I mean social hall gutire indo icio no mugunda ni uraigwa mugunda twina mugunda wa eka 54 he mugunda ungi wi hau eka 12 he mugunda ungi wi hau 0.5 he mugunda ungi for wiz wa 18 acres migunda ino yothe ya muingiri Roysambu twakite agikonta wabici cia kanjo na wabici yakwa hariri garden estate cukuru-ini ya muingi niki wabici cia kanjo cireka cukuru-ini cia muingi tutithi tugitire kiria migunda na twina migunda itu social kiria public land so macio nimo ucio niguo ruo ria ndinaguo kana ru ni ruo ria ngoragwo naguo thiini wa itura ria Roysambu koguo ni kurario migunda na njira ya nene muno na andu acio matireciria iyo na ari mugikiria gikoni 54 ri mutikire heika 10 cukuru hau Maroroi primary nginya ndiri kiwanja ina ciana ngiri 1,600 na nginya ndiri kiwanja kingikia 40 by 80 yes yana guthakira I mean we must be sincere na no nginya twarie maundu maya kaguthia atia kana guthia atia so anyway thengio ni kaja ka no iga mutire social hall na ndeuria kiuria kia hihi mugika public participation mwikagira kutondu budget ithe mutikiagira guthi kuya mawoni ma muingi mehariri-ini ma budget cia county muthia gwika ku public participation public participation ya Roysambu ithiagwo haria Kaha West thoko-ini na ikagwo ya Roysambu constituency no cio ni mugaru na watho kindu kia mbere tondu ki watho every ward public participation ifati gukorwo at every ward arafu riu yauma hau niho tukaga twa combine ciothe cia constituency riu Roysambu kuma ndathurirwo na nginya before ndiri ndaigwa kwina public participation at Roysambu ward level ciothe citwaragwo haria na ni undu tureizite muno ni twaritio maundu macio county-ini no ingirehwo ningi Roysambu neke njuge no tukihoire macukuru kiria iwanja cia cukuru tutire na kiwanja giothe kia muingi thoko icio ni ndakwira gutire ona wona andu makimomorero haria Roysambu na twina migunda ni rongwire twina migunda ndakwira twina 18 acres twina 54 acres icio twina 0.5 acres na 12 acres na ni nyamu prime no ri migunda yothe ni kuria marakigeria gukiria kana ni gukirio irakirio na unfortunately anga no magietereire no makinjeherithie giti-ini no gikorwo ndi hori migunda ya muingi no nginya twikio no nginya ndigire Roysambu migunda ya muingi ni yagitirwo na ni tuona kindu gitu no tukire moharo ciothe ri tondu ni cikiremaga ciothe no kiria njugaga ni atiriri kiha kindu kia muingi riu tukiingira ndereti-ini itu ndigwo giteta uhoro wa thoko waki inyuĩ Roysambu ni mukoretwo mukiona uguni wa budget kana besha na makiria kuona mwi county-ini ya Nairobi kuria tondire thirikari nene na county cigekiranira agreement niguo kuruta wira na niguo gutigira ati muingi nurakinyirio motungata ehi ni muonete uguni wa agreement iyo na oho kuongererwo gwa kigina giki inyuĩ ni mukuona uguni wakio okay reke njuge ni thiini wa Nairobi county ni muramenya twarara wakagina budget ya 44.4 billion na ihinda riri in terms of kindu kiria turaheagwo ni national government yari 21 billion na kiria na 21.4 billion nicio turakiheagwo ni national government kwa ihinda riri ni tuongereirwo tondu riu ni tuongereirwo milioni 270 kana ma 70 so riu thaisi turawak na 21.68 ndire girari 21.41 cia mwaka ucio rahitukire no njuke hari uguo he kiuria giaku akiti njugi atiriri ni hakoretwo na wagagu muno kana kwaga maendeleo thiini wa Nairobi tondu it is one thing
kugia na kigina kiu kana allocation ya kigina kiu, but it is another gugika atia ukihuthira na waharora mitaratara iria ikiritwo thiini wa thirikari na handu haha niho nie ingiurio ingiuga turekebishe muno githirikari bureaucracy iria iho kungigakinyirira mbia ni cirahuthika mitaratara iria igitwo ni thirikari ni miritu muno na niyo iratuma bia icio na ciarokitwo cikaga gwika atia cikaga kuhuthika matura-ini kana gukinyiria wagiririku wa maendeleo matura-ini. Undu wa keri ni kugo Kate, thiini wa bia icio twaga kurora uhoro wa collection on source revenue kana uria turarogota magoti tondu ni twika maundu manene riu nona ta on source revenue ya Nairobi ya last year irari 21.1 billion 21.1 ri jetereire kuigua matokeo ma hihinda riri no ni ndiramenya ndigwiciria ni tugukorwo tugikiritie 13 no ni jetereire kuona kiria by end of this month kindu kiria meguturiportera no ngigeria kurora mwaka uhitukite ri twarogotire 13.8 mutikoretwo mugikinyaniria tugikinyaniria na nuone yo ni 13.8 billion na haha ni wathondeka budget ya 20 ufatie kurogota 21 point something billion sawa sawa riu ri maundu ma bia ici ciaga kurogotwo iramaanisha uyu ni contractor uheire wira ino ni thoko yambiririe gwakwo aya ino ni ECDA handu fulani irathondeketwo yakwo riu hindi iria mwaga kurogota kigina kiu irauga icio ni bia kana ni maendeleo megukorwo me stalled matura-ini tuoka mwaka uyu ungi ninge tugeka mutugo ta ucio na twageria kwaria tukauga atiri tutitige gwika guthondeka budget na bia tutari nacio sawa sawa so koguo thiini wa Nairobi ni gukoretwo na wagagu ucio na njuge Roysambu I'm very disappointed personally tondu kigina kiria tuheagwo ithuĩ ta ngirora na last year ni 242 billion million magana meri ma 42 nicio turafatie kunengera Nairobi County umuthi uyu ingikwira ndiri na capital project yothe na ni hora igwa thina wakwa kana kiriro giakwa kiri tondu hindi ria twaga migunda iyo igithondekwo thoko waga space iyo ya social hall waga ECD waga ki irauga bia uritwaraga bia ugatwarira county bia no nduri undu uroka gwika atia so ucio niguo thina uria tukoretwo naguo Nairobi na mwena wa Roysambu twina kiriro kinene na Nairobi yothe in general. Thank you. Aya na ihindi ndire mwiroreri tukorwo tukirora mwena uria ungi wa ikua naguo ni tukimenya ageni aria ari nao mwena ucio na ni ndirona atiri muthoni arauga ni aratwirora mena John Muruthi wa Shamata arauga maratwirora Shamata meku county-ini ya Nyandarua ikua gikorwo no rajigwa mwaroni waku ni ngatho Kate na ndakiigua uria mwagitwara ndere timu ino cio ndakiigua meshimiwa akiuga migunda ya gwake iguthie oko ni mekumweheria gite-ini na ndirakiona uria ngikieheria gitetera andu ake no ucio ni woni wa aikari a kuria mwena wa Roysambu ngioka mwena uturi naguo ngire na ageni aria makirikitie gwikinyi thiini wa studio hau kabere tukiambiriria ndereti nigumonetie mheshimiwa Morris Guno muhiuria wa Mucharica kuma kuria county-ini ya Murang'a na ho ndina mucangakiragwo ni wakiri mutongoria wa mbeu njithi na muteti njigua ini amakirwa atiri twambiririe hariwe ati uyu ni muini wa kwiyukiriria uteti-ini ni kuri ateti a kwiyukiriria na tukithie uteti-ini muira ucoketi kiuria kiu no nyende utwire budget ino irahitukirio makiria thiini wa county citu na national government ni kuri kigina na percentage ire koragwo etegeirwo mbeu njithi inyui ndu no tamba gutana guthie cia wakiri ni mukoretwo mugifeel kigina giki ta mbeu njithi gigiuka matura-ini na kumuteithia ukihuthira kamera ino mbere nene ni kwamba gucokeria Inoro TV ngatho muno tondu wa kuhe kanya gaka niguo tu express na twarie horo igie budget na horo igie county government joke njuge nyumete itura ria Gikuyu constituency na kuno ko ndirarugama gite kia ubunge na kiama yakwa ni kiama kia DCP. Thirdly njuge ni ndorete budget ore ire irathomirwo ni CS Padi na ndirarora specifically kigina kigie youth. The most unfortunate thing ni ati ni malukitaga mbeca nyingi muno hari budget ya youth but tutishigwa ground. In terms of ni kwari na initiative iria ciari kuo cia youth ona thirikari no yoyerera ni igire hena initiatives cia youth iria ciguthi na mbere ni megututethia na Nyota Fund na maundu ta macio but the most unfortunate thing ni ate mbeca icio citikinyaga ground so ugakora hena PR irathakwo na youth PR ugakora ati amwe ni mekuheo ngiri 20 kamera-ini
but in real sense that money is not getting to the ground. So thirikari niravatara implement kiria ikirite thini wa budget. CS wa Youth and Sports ni akoragwo na committee yake ya the National Youth Council. Na the National Youth Council as at now tutionete constituted makoretwo magitwira ni gukorwo na election ni gukorwo na ithurano ciĩgiĩ youth council but tutionete ithurano icio cigĩkĩka. I don't know why, it's a tactical delay probably, tondu twakorwo na ithurano icio ni gukorwo na accountability, tondu hena kindu twitaga the organ responsible kana ruhonge ruria rubatie kurugamira fund iyo. It's not supposed to come directly from the national government, should come be channeled through the National Youth Council niguo citukinyere thiini wa ground. So in a nutshell, no jugire mbeca icio tutionaga wira uria cirutaga thiini wa ground specifically with regards to the youth. Ngwĩciria nĩ ũndũ mwega gũkĩona mbeũ njĩthĩ makĩrutĩra kũrũgama gĩtĩ ta kĩu kĩa ũmbunge kũrĩa Gĩkũyũ. Hihi challenges iria mwĩna cio ta mbeũ njĩthĩ nĩ irĩkũ o tũgĩthiaga na mbere? Challenge area no gwete igire. The first challenge ni challenge ĩgiĩ transition rate kuma gĩthomo-inĩ nginya mawĩra-inĩ. Ugakora mbeũ njĩthĩ for example last year ni kurari na a lot of graduates aria marumire thiini wa university na TVET na colleges, but the transition rate ya kuona mawira ni nini muno, na twetia mawira tukerwo ni kazi majuu urero apply for visa, apply for passport niguo thie kuria mabũrũri mangĩ mogeni ugacarie wira. So that's a big challenge, tondu turenda ku create employment within the country and if we don't have employment within the country tutige kwirwo ati ni turavatara guthie the cia nanja because we are going to take the revenue that in that place. Ni turavatara gukorwo na the employment within the country. That's the first challenge. The second challenge ni urakora thiini wa education sector yo yenyewe. For example, hena mwendera engajaga a university na college and you find the biggest challenge ni ati utire na capitation thiini wa university na college icio. So the education system is not up to the standard. Quality education either ukiringithania na miaka ya hau gabere. So we require to have the better quality of education. Better quality of education ni ravatara mbeca thiini wa macukuru maya. So when you have a lot of funding thiini wa macukuru maya ni tukuhota gukorwo